Ε, Μούρμα! Αι, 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 α! Είδε το τι ωραία ρίγανε! Νοε ντέμιζε πρεσδέντου ήτο! Να νοε τώρα ανιστερερά! Νέκο έδω που γόντο μου, ε! Τότε μου που γόντο μου, κονέ μου να τα βάκουα! Νέ ντέ έδω που μου ερώντο μου, ε! Άτηγανε να είσαι έρα λέα και μανί, ουαϊσό μωά! Τι μω! Είδα τι μω! Τόνι ντέ άρι γουατερέρι! Ρίδα αμαγιόρε τεωσιόρι! Γεκόιο και αμουχέτη για να κέι. Αγετό έρα ο χούρου τη μουέγα. Μάρα ο καμάρα που τα μόσε σκούρια. Λέω νίκε μάρα χωρά ρίγα δε βάγα σακουά. Όνα νερό είπα μόνο και τα βαϊσόμουα. Να κόω να τι βήτω. Ε, μέμι να τώρα κουαμπία βάτου αλεμούρου. Να μίμι να με ζουγκούκα να ούιου και ογκώζει. Τζάνα του με κουα Ναϊρόμπι, του με έντα Κερενιάγα, Tumeenda na ye kila mahali na adoze mara uga neliga ze waga zagwa Negwa ni alemuru Tue dhuza wa madhuri yo Manyoni ya aleme dhuza wa kema yao Hey Noni ya daso kile kumenya kaudu kamwe Todo nesu adhuri le president No adu alema mozi yororo keidiye Matianyiti le bottom up ne kugati ya mayao Madire bottom, magedie bottom, magedie bottom, magekinye la saitani mao kanake mayau. Nekio madena marea tuena modini wa Kenya, todo mao kine la saitani, tolae la saitani ashi doi. Tigo ale muru, ate saitani ke atea? Going forward, modu akume tera kigo bottom, okamu ira ne ground, ground up. Ground, ground, negara to dikiriria ground. Nanie, todo ne moe, nanie de mota tagera, ona kore adua deya ne de mota teide, todo me goda anyua siara, motire mo are home yao. And your excellency, adua sio meta go NLC, kana National Land Commission, maugiri ate mo goda adua deya, ate noa kore idia. Na mugodo ucio andu mena buroti ningi kuhoya mweshimiwa tuthie na mbere gutetera andu aitwa guku ri muru na andu agwitwo ndeiya nigetha mundu one haki yake si ndio ithe mutiagiire mundu etagwo Harunani ri ithe ndarehirwo mbeca ciake ithe ndarehirwo niki maraikara na mafu iyo andu matugayanagiria mugunda nigetha mundu agie na taitwo yake Your Excellency ithwe nitugukunyita mbaru Na togothie nawe haria hothe wathie. Na reke ndumwire andu aitu, mamuto hoere, tondu ona andu akuria kungi, akuria Western, akuria Nyanza, akuria Coast, akundu guothe, marori atiriri. Angikorwo mareka rigiji uguo ri. Na nio amethire kura, hey. Yaria matamwetheire. Mangimweka atia. Tiguo, na negeo tole ya Kindiki. Anaitua Kithure Kindiki. Na nasema hapa nikiwa Kiambu. Wewe, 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 wewe. Noni wanama ya kire dede nyoroma yao. Maramu abatidie, maramu ikiradege, maramu dhionokia Kenya angima. Manga imazo kama maramu fajani yore muwe. Eh? Wewe reka kuwana dede nyorori. Wera kumuona ri ni hende aho ni ironda ona eke ndeke mego kwa bararia makwa batie makori dania na rigiji moiso moiso sindio no muthuri to muthurire na kura milioni mugwanja na gerekia na gerekia na turera kwera kimanua ichongwa na turera president Hari ya kemanu wa iso ngwalaria, toe neruto olaria. Sindio? Leo unetura ugiri ato tirafata ragui, toe da muene. Nwanyita? Toti ikolo wana mofi. Toti ikolo wana mogo. Leo toe da muene. Negatha toe lea terere. Yani zena wari gijire, niko kwa edera kura. Zena wakele, niko nyitithani ya kerema.
thina wake ri ni kwendwo ni andu a Mount Kenya ukiguza rigiji umeguza murima tigwo ukiguza rigiji umeguza murima na mimi nimesema vile alisema jana si mlimuona kwa TV si aliongea ukweli he is a truth woman rigiji tutatembea na wewe kila mahali mayao wehugura uri nyonaga hau niona mageno makara ndirauma hau tondu haha niho turi ama ni aje watu wale muru manende mwedete anego moroerera na si account ende ukatwarie thaa ici twarie uhoro wa rigiji ndakahutio ni mundu ya mwisho kabisa he andu marauga atiriri ati marongania signature ati maimpeach rigiji atiriri abunge na ni aguku gwitu kiambu matongoretio ni icungwa maranyitana ati marauga ni marenda mundu ati wa gutumaga gwi president na icungwa akoragwo na president sio ni kicha tigwo uyu icungwa athiraga na president no akera abunge angi twethe mundu ungi turitumaga gwi president uguo ni kuguo na president ndamuthikagiriria nikio twanyitana mundu ugucaina signature jenzi muko jenzi muko uria ataweka signature agachagua tunasalamia yeye asubuhi na mapema. Asanteni sana na Mungu awabariki. Emurwa ayayaya ithitho tio erigathi niwe ndebite president witu na niwe turanyitirira nikwenda kuga undu umwe tondu mumbunge wa guku ni murata wakwa nie ndienda kumwira undu umwe atigana na icera ria Kimani wa icungwa tiguo ithe tiguo tondu nie ndirarigwa atiriri rinda wa majority ucio ri gikuyu kia muhitiirie na ki agitwira uhuru ti mwega maroka marabuta Moses kuria riu ningi mahura rigathi wa gacagua ona ni uraigua mundu gwitagwo icungwa no kona ti witu mimi nataka kuambia watu wa Limuru na mimi nimezunguka na huyu kiongozi jana tumekuwa Nairobi tumeenda Kirinyaga tumeenda naye kila mahali na andu othe marauga ni rigathi wa gacagua nĩguo andũ a Limuru twĩ thutha wa mũthuri ũyũ manyoni arĩa me thutha wake mayaũ no niĩ ndacokire kũmenya kaũndũ kamwe tondũ nĩ twathurire president no andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie matianyitire bottom up nĩ kuuga atĩa mayaũ mathire bottom magĩthiĩ bottom magĩthiĩ bottom magĩkinyĩra saitani maroka nake mayaũ nĩkĩo mathĩna marĩa twĩnamo thĩinĩ wa Kenya tondũ marokire na saitani tũraera saitani aci mbĩ tigwo Limuru atĩ saitani ĩkĩatĩa going forward mũndũ akũgwetera kiugo bottom ũkamwĩra nĩ ground ground up ground ground nĩgetha tũthikĩrĩrie ground na niĩ tondũ nĩ mũĩ na nĩ ndĩmũtetagĩra ona kũrĩa andũ a ndĩia nĩ ndĩmũteteire tondũ mĩgũnda yanyu ĩciara mũtirĩ mũrarĩhwo mayaũ and your excellency andũ acio metagwo NLC kana National Land Commission maugire atĩ mũgũnda wa andũ a ndĩia atĩ nĩ wa kũrĩithia na mũgũnda ũcio andũ mena mburoti nĩ ingĩkũhoya mheshimiwa tũthiĩ na mbere gũtetera andũ aitũ a gũkũ Limuru na andũ a gwitũ ndeia nĩgetha o mũndũ one haki yake cindio ithe mũtiagĩire mũndũ wetagwo Harunani rĩ ithe ndarĩhirwo mbeca ciake ithe ndarĩhirwo nĩkĩ maraikara na mabu ĩyo andũ matũgayanĩgĩrie mũgũnda nĩgetha o mũndũ agĩe na taitũ yake your excellency ithuĩ nĩ tũgũkũnyita mbaru na tũgũthiĩ nawe harĩa hothe wathiĩ na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ mamũtũhoere tondũ ona andũ a kũrĩa kũngĩ a kũrĩa western
akore ya Nyanza, akore ya Coast, akodo guothe marori atiriri. Angikorwo mareka rigiji uguo ri. Na nio ametheire kura hi. Ya arĩa matamwetheire mangĩmwĩka atĩa? Tiguo na nĩkĩo tũrera Kindiki anaitwa Kithure Kindiki, na nasema hapa nikiwa Kiambu, wewe noni ona marekire ndende nyoroma yao, maramwambatirie, maramwĩkĩra ndege, maramũthiũrũkia Kenya ng'ima, mangai mathoka maramũbacania rĩmwe. Wewe rega kuona ndende nyorori, wĩraga kũmuona rĩ, nĩ hĩndĩ ahonia ironda. Onawe Kindiki, megũkwambararia, makwambatie, makũhũrithania na rigiji. Mũico sindio? No mũthuri ũyũ twamũthurire na kura milioni mũgwanja, na ngĩrĩkia na tũrera kwĩra Kimani Waicũng'wa, na tũrera president harĩa Kimani Waicũng'wa araria tũĩ nĩ Ruto araria, sindio? Rĩu nĩ tũraugire tũtirabatara ngui, tũrenda mwene. Nonyita, tũtikũrũa na mũbii, tũtikũrũa na mũgo, rĩu tũrenda mwene, nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, yani thĩna wa rigiji rĩ nĩ gũgwethera kura, thĩna wake rĩ